Uhoro waku we mwega wina gikeno ndina mwihoko wi mwega hari uri na wina thayo mathaa mari uranyona me marucini me mahwaini ndina mwihoko ati wina thayo wa Ngai na ni akumenyereire na ni akuhotanire ne hamwe nawe he undu ngienda gukwira gutiramakania maundu mari uragerera muturire-ini waku gutiramakania kwa ihinda riri uragerera undu uriku no undu uria wa bata ni ati ni ukirire undu uria wa bata ni ati ni urona kiugo giki undu uria wa bata ni ati wi muoyo ni urahuhia mihumu ucio niguo undu uria wa bata maundu maya mangi mothe ri especially mathina maria tugeragira ri mamwona marehagwo ni mucukani na mamwe yani mundu ndangikara thi ino guku guturaga mucukani wage mathina wage maundu megutuma ngoro yaku iname na riu ri umuthi ni ngwenda guguthomera kiugo magia gukuhe mwihoko ona ungikorwo maundu maku ni marathie wega ri ndwagaga kamuigua kamwe karagutheca na ndwagaga undu uratuma ngoro yaku iname mundu ndagaga kaundu kangituma ngoro yake iname. Hello. Riu nguguthomera kiugo githiini wa ibuku ria Thaburi. Thaburi 37 tukwambiriria kamuhari ga 3 tuguthoma ibuku ria Thaburi 37 tukwambiriria kamuhari ga 3 no ciugo nini ngukunengera nguguthomera nigetha cituike cia gukuhe mwihoko na gukuhe hinya thiini he undu uria wothe ungikorwo ukigerera thiini wa muturire waku wihoke Jehova na wikage wega no reru niwe wihoke Jehova na wikage wega ikaga wega hingo ciothe utari na ngoro ya gweterera kurihwo wikage tu wega utari na ngoro ya gweterera ati he mundu kuma na kuo kia kurihe tura bururi-ini ukenagira urithio wa thayu na weka uguo ri ugutura thiini wa bururi uria uri ukenagira urithio wa thayu wa Ngai yani Ngai ni ari gutongoragia muno he maundu maku ikaga maundu ma gukenia Jehova wikage maundu ma gukenia Jehova ti maundu maria makenagia andu Biblia yauga wikage maundu maria makenagia Jehova ti maundu maria makenagia andu na ni ari kuhingagiria meririria ma ngoro yaku good onawe wina meririria ma ngoro yaku he undu ungienda Ngai akuhingirie hena gikiro ungienda gukinya thiini wa muturire waku hena undu urahoya Ngai thiini waku akuhingirie so urerwa atia nigetha undu ucio ukinyanire nigetha meririria ma ngoro yaku Ngai amahingie ri urerwa atia ikaga maundu ma gukenia Jehova kwina condition na nikio tuthomaga kiugo kia Ngai nigetha umenye atiri okay ndireririria kina ndireririria kugia mwana ndireririria kugia na muci ndireririria ringi kuma bururi wa Kenya ndireririria ringi kwambiriria biashara ndireririria yani undu uria wothe ureririria thiini waku kugura ngari ndireririria gwaka muci ndireririria undu uria wothe ureririria Biblia yauga atiriri kwina meririria ma ngoro ma mundu no ni kuri na condition ni kuri no undu Ngai arenda wike to kwiririria tu to gutura tu wiriragiria arenda wike atia ikaga maundu ma gukenia Jehova wikage maundu maria makenagia Jehova ni we ui onawe ungithoma Biblia na umenye ati ni maundu mariku makenagia Ngai ni maundu mariku njikaga ni maundu mariku batie gwika mangikenia Ngai rekagiriria Jehova njira yaku wihokage rekagiriria Jehova njira yaku nituhotaga kurekereria Jehova maundu maitu riria twina maundu maingi thiini wa ngoro citu ri nituhotaga kurekereria Ngai like yani hena maundu ndiragerera maritu muno thiini wa muturire wakwa ni ndirahota kurekereria Jehova ni ndirahota kana ringi ndikoraga undu ucio wangia hena mundu ndiramba gucia nake handu hanyambirire Ngai hena andu aria nyambaga kwaria nao Ngai aratwira atiriri tumurekererie maundu maitu mothe mwihokage owe nake ni arikaga maundu maya mwihokage
Bibilia irauga wihokage Ngai o we wiki. Menya like zoea kwihokaga Ngai. Bibilia no yugite mundu wothe mwihoki mundu wa thĩ nĩ mũrume. Koguo Bibilia irauga ta wihokage o we train we kiatia wirute kwihokaga Ngai, wirute kurekagĩrĩria maundu maku mothe. Na how do we like kurekereria maundu maya ma Ngai, kurekereria maundu maya twina mongoro-ini citu kwi Ngai? Through mahoya, through kwaria na Ngai. Rimwe ona ringi no ukorwo rimwe muturire ni uteng'eragia mundu kana maundu ni maguikaragira muno, ukona ngina ndwihota kuhoya. Like aria na Ngai toguo nie ndiramwariria. Nie ndirakwariria na nie ndirakuona, ndikuwi ona ndiugi kiugo giki giguthikiririo no, but ndina mwihoko gutikwaga mundu umwe kana andu eri meguthikiriria kiugo kiriku. Koguo nawe rimwe ringi maundu ni makukumbire biu, hoya. Rimwe ni kuhoya, aria, ingira rumu wihingire, ira Ngai maundu maria mothe ungienda kumwira, tondu uguo niguo Bibilia yatwira. Ni aritumaga uthingu, nake warekereria maundu mothe ngoro-ini yaku ukamera Ngai ri, ni aritumaga uthingu waku ware o ta rucini, nakio kihoto gia cira waku kiare o ta riua ria muthenya barigici. Koguo Ngai ni aritwaranaga nawe maundu maku mothe. Horera mbere ya Jehova na umweterere. Ni ubatie kuhorera wi mbere ya Jehova na umweterere. Akĩngwĩra hatiri kindu kiritu, and I mean gutiri undu muritu. Ta Ngai akwĩrĩire undu agacoka agakwĩra weterere. Ngai akwĩrĩire undu agacoka like ndanakwĩra weterere, but wewe mwenyewe no nginya weterere. Tondu ndui kana ni rucio, kana miaka igana rimwe iroka, kana miaka 10, na no nginya weterere. Imagine lazima ugoje. Bibilia irauga atia uhorere na umweterere. Koguo nawe murata wakwa, horera mbere ya Jehova na umweterere uteguthethuka, mandugathethuke. Nona ithuĩ nĩ tũthethũkaga, ũtethũkaga rĩngĩ ona ũngĩkorwo ũtũmirwo he mũndũ mũhũrĩire thimũ nyingĩ heko tarakinya like tũkorwo like niĩ nyonaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũngĩhota train gweterera tu, ũkorwo wĩ mũndũ patient na maũndũ mothe, I guess mũndũ no succeed mũno, tondũ maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ nĩ marenda mũndũ mwetereri. Waiga biacara nĩ ĩranindi umĩeterere nginya ĩhote kwĩnjinua. Wagĩa nda nĩ ũranindi gweterera nginya mĩeri 9 ĩthire. Waruga irio nĩ ũranindi gweterera nginya ihie. Mbona sisi hatutakangi kungojea Mungu, like twendaga maũndũ maitũ mekĩke pap ihenya. Tutirenda gweterera. Koguo no wega tũngĩtuĩka andũ a gweterera, tũngĩtuĩka andũ a kwĩruta gweterera. We horera mbere ya Jehova na umweterere uteguthethuka. Ndugathĩnĩke ngoro rĩrĩa handũ magacĩra mĩthiĩre-inĩ yao, rĩrĩa mekũhingia methugunda mao magwĩka ũru. Good. Aha ndĩrenda gũkũmĩrĩria we. Hewe uragia atiriri, mbona watu wenye wanafanyanga mabaya hawakufangi? Mbona watu wenye wanafanya hivi wanapata pesa? Mbona sisi wenye tunamwamini Mungu, tunamcha Mungu, tunapitia magumu, like tutire na indo iria andu aya mathiaga kwa Illuminati, ndikihũthĩra rĩtwa rĩu, kana andu aria magithiaga kwa hoi mihianano, like the riches iria makiheagwo kona na andu aya marathi kuna. Lakini sisi wenye tunamcha Mungu, ni ndirauga ithuothe, kuna watu wanakaa vizuri sana, but o mundu ni ari kirathi giake. O mundu ni ari kirathi giake gia gweterera, tondu Ngai ri okaga he mundu binafsi. Ndokaga ati tondu ithuĩ tũrĩ ahonoku ithuothe Christian egũka harĩ ithuothe, aca. Egũka harĩ we, oke harĩ niĩ, oke harĩ ũcio ũngĩ. Koguo nĩkĩo ndĩrauga ati rĩngĩ we ihinda rĩaku rĩtakinyĩte ri, uroraga ukona ni urateseka, rĩngĩ ni ũragerera ũndũ mũritũ, rĩngĩ ni ũranid mbeca, rĩngĩ ni ũranid ũndũ fulani, na ũndũ ũcio ndũrathiĩ through. No ũrakora andũ arĩa corrupt, kana andũ arĩa mareka maũndũ moru biũ maratherema ũtukũ na mũthenya. Bibilia irakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkamake, usijari. Kwa nini? Tigaga kurakara na wĩrigĩrĩrie mang'ũrĩ, tigaga gũthĩnĩka ngoro, tondu
Ũndũ ũcio no ũtũme wĩke ũru. Ũngĩthĩnĩka ngoro rĩ, ũndũ ũcio no ũtũme wĩke ũru. Ũngĩthĩnĩka ngoro mũno, utatoka kwa nĩ ũkuma wega-inĩ wa Ngai, nĩ ũgũthiĩ. Koguo tigaga gwĩka atĩa, tigaga kũrakara. Nĩ gũkorwo andũ oru nĩ makaninwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo. Nao arĩa mehokete Jehova nĩ makagaya bũrũri. Sawa? Andũ acio wonaga magĩka maũndũ macio moru nĩ makaninwo. No we wĩhokete Jehova nĩ ũkagaya bũrũri. Na ti bũrũri ũyũ tũrĩ. No, nĩ bũrũri ũrĩa Jerusalemu mpya. Bũrũri ũrĩa wothe twĩriragĩria gũthiĩ. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Ithuĩ tũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ tũramenya thabarĩ itũ. Ti andũ othe. Amwe maiguaga tarĩ tũrũgano. Amwe monaga tarĩ history. Amwe monaga tarĩ tũrũgano maraganĩrwo. Atĩ kwĩna kũndũ andũ marathiĩ. Andũ na matiĩtĩkagia andũ matiĩtĩkagia. But niĩ ingĩkwĩra nĩma kwĩna kũndũ tũrathiĩ. Ingĩkwĩra nĩma Jesũ nĩ aroka. Ingĩkwĩra nĩma twĩna bũrũri Ngai atũigĩire. Tũkarĩaga matunda ma muoyo. Twĩna bũrũri ũtarĩ na mĩtangĩko ta ĩno tũragerera gũkũ. Bũrũri ũtarĩ na kũrwara. Bũrũri wĩna thayũ wa Ngai. Bũrũri tũkonaga Ngai. Tũtingĩmuona na mĩĩrĩ ĩno ya mahĩtia. But kwĩna bũrũri tũkona Ngai na maitho. So ingĩkwĩhoya mũno na gĩtĩo, ona niĩ ndĩrĩo thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Twĩhoke Ngai, tũmũrũmĩrĩre, twĩkage maũndũ ma kũmũkenia, nĩgetha Ngai ahingagie merirĩria ma ngoro citũ. Ta rĩu niĩ ndĩ Kamangĩ-rĩ, hena ũndũ hoyaga Ngai. Na Ngai ona ngĩmũhoyaga, we nĩoĩ merirĩria ma ngoro yakwa. Na nĩ njũĩ Ngai biũ no ende kũhingĩria ũndũ ũcio. No rĩu-rĩ, nĩ arahe condition ĩrĩa abatiĩ gwĩka. Koguo nawe mwarĩ na mũrũ wa Ithe witũ, harĩa hothe ũrĩ, ũndũ ũrĩa wothe ũragerera, merirĩria marĩa mothe wĩnamo ngoro-inĩ yaku, ĩra Ngai, ĩra tu Ngai, na nĩ egũgũtongoria. Nĩho ngũgũtiga. Bye.